Kumana na mũrũgamo wa arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkorwo magĩkararia mendekithia ma thirikari ma kũrĩhaga kahũa na njĩra ya thimũ, rĩu atongoria a kĩũteti nĩ morĩtie ambunge a gĩtarũ gĩa gatagatĩ na mũno kũrĩa kahũa gakũragio manyitane na gũtetera mũmera ũyũ mbunge-inĩ. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango orĩtie ambunge atĩ nĩ ihinda rĩa kũgitĩra mũmera ũyũ na njĩra ya kuha aruna ao na kũhetũkĩra watho wa kũgitĩra mũrĩmi o ta ũrĩa mawatho mangĩ makoragwo makĩhetũkio mbunge-inĩ. Ambunge mũno mũno a gĩtarũ kĩa Mount Kenya na kũrĩa kuothe gũkũragio kabũa twagĩrĩirwo mwagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ mũtegũcerithĩria ndagĩka ona ĩmwe ũrĩa mũikaraga thĩ rĩrĩa mwetwo mũkabĩtũkio finance bill watho ũcio mwabĩtũkirie na regulations ici irenda kũbinyĩrĩria mũrĩmi mũciĩthengie biũ thĩinĩ wa watho-inĩ nĩgetha mũrĩmi wa kabũa erĩmĩre kabũa gake enderie kabũa gake na abote gũteithĩka na kabũa. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Baragwi David Mathenge na ũrĩa ugĩte atĩ mũbango ũrĩa ũkoretwo kuo ũgĩtetio nĩ arĩmi wa DSS wagĩrĩire onaguo gũthingata kũrĩhaga arĩmi kũhetũkĩra thothaitĩ-inĩ ĩndĩ ti njĩra-inĩ ya thimũ ta ũrĩa gũbangĩtwo. Arĩmi maitũ ma Kĩrĩnyaga mũtigetĩkĩre na directors maitũ mwĩyũmie na mwĩkare ngumu na ũparanya mũthenya ũrĩa gũka Kĩanyaga kana Kĩrĩnyaga nĩ abe ũboro ũrĩa kũrĩ. Nĩ ndeto ĩrĩa arĩmi na atongoria a kahũa maugĩte atĩ no ĩgũteithĩrĩria mũrĩmi gũkũ makĩũria mawatho maya makorwo makĩregerio na makorwo magĩcirĩrĩrwo werũ mbunge-inĩ. Mũrĩrĩmagwa mbeca kahũa kendua mĩthenya ĩtano kuma kahũa kendua nä tå ramenya kwä na tå cä ra tuingä må no tå kä twe ona kangä karatuä atä twä kagä rä rwo mbia thimå-inä nä må retä kä ra å ndå å cu maå ndå acio monde nä tå raregana namo twana ta arä a Baraguĩ nä twä ganä tie nä tå tocete gå korwo twä cakå ithuä tå tä ragwagwa na tå tirenda å teithio wao. Arĩmi a thothaitĩ cia kaunti ya Kirinyaga nĩ makoretwo magĩka mĩcemanio ya gũcirĩra kahũa kao na ũrĩa gagũkorwo gakĩramatwo na kũrĩa makoretwo makĩregana na matua ma thirikari. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.